Mũthenya wa ira thutha wa haro ya Samido na mũtumia wake nĩwe Eddie Nderitu na Seneta Karen Nyamũre ĩrĩa ĩratuĩkire ya kwĩyumĩria na gũkorwo ĩgĩtrend mũno makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩtũronire Muigai wa Njoroge akĩyumĩria na gũkorwo agĩtaara Samido. Muigai wa Njoroge oĩkaine mũno na kwaria kũrĩa kũingĩ kũrario maũndũ ma polygamy, kuona we nĩ mũthuri wa atumia erĩ, mũtumia wa mbere ũĩkaine ta Njeri wa Muigai na wa kerĩ ũrĩa ũĩkaine ta Queen Stacy. Nĩtũronire Muigai wa Njoroge agĩtaara Samido akĩmwĩra atĩ nĩ agĩrĩirwo kũmenyagĩrĩra kũrĩa aumĩte kana kwa good wife nĩkuo kwa Eddie Nderitu, kuona rĩrĩa megutha mathira mũndũ kũu nokuo acokaga. Na arakorwo akĩoneka gũkorwo ndanakenio nĩ ndeto ĩyo ya Samido gũkorwo akĩanĩka mathĩna ma gwake mũciĩ king'ang'a-inĩ mbere ya mũingĩ na makĩria kũrĩ fans ake. Nake mũtumia ũyũ wa Muigai wa Njoroge ũrĩa ũĩkaine ta Queen Stacy ndakoragwo akĩaria mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No mũthenya wa ira Stacy ekorete ndaka-inĩ ya haro ĩno ya Samido na andũ ake, kuona nĩ akorirwo agĩkomenti no agĩkomenti agũkoragwo agĩtaara Samido. Ĩndĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa akwandĩkĩte yakorwo ĩkiuna watho na fans a Njeri wa Muigai matuĩka a kũmwataka na njĩra nene. Ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa atuĩkire wa kwandĩka, ona gũtuĩka thutha ũcio nĩ atuĩkire wa kũmĩtharia nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa agũtuĩkĩte wa kũrumio. Every respect self love the way najipenda aki nijikute me first any day any time my sweet Karen if with two kids no promotion jipe shughuli mama depression loading. Akĩenda gũtarĩria Karen Nyamũre akĩmwĩra atĩ angĩkorwo na ciana igĩrĩ na Samido na Samido ndarĩ arakorwo akĩmũtambũra, agĩrĩirwo gũkorwo akĩhe shughuli kuona nĩ depression arakorwo akĩyethera. No harĩa hatuĩkire ha kũrakaria andũ ti gũtara Karen Nyamũre ciugo icio, ĩndĩ nĩ harĩa eĩte atĩ nĩ jikute me first, na andũ aingĩ makorwo makĩenda kũmenya areĩta nĩwe wa mbere nĩkĩ, ĩndĩ mũtumia wa Muigai nĩwe wĩkaine ta Njeri nĩwe ũkoragwo ũrĩ mũtumia wa mbere. Na andũ aingĩ mũno ningĩ makorwo makĩmũteng'eria rĩa kamũtĩ makĩmũria we agĩrĩirwo gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri etao, aingĩ makĩmwĩra atĩ we nĩ mũmomori wa mĩciĩ yene. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure to subscribe.